Nona ndakĩrĩ kĩndũ na mĩeri ta 3 ũguo. Nona aciari a tene makĩigaga mwana handũ mũgũnda-inĩ, ũgagĩkĩrwo gakotoni kana ũgakĩenjerwo karima ũgaigwo hau, ũgekĩrwo kaburi. Rĩu mũthenya ũmwe my mom nĩ athire mũgũnda na tũgĩthiĩ, agĩthiĩ agĩkĩnjiga ũrĩa akĩmenyerete mena atumia arĩa angĩ na agĩthiĩ gũkĩrĩma. So no riũa nĩ rĩaumire harĩa ndarĩ, kĩruru nĩ kĩeherire, gĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ. So rĩu my mom agĩũka kũnjoya rĩ, ndeithĩte ũthiũ wothe. Kũimba? Kũimba ũthiũ wothe. Nĩ ũndũ wa riũa? Nĩ tondũ wa riũa. Koguo riũa nĩrĩo rĩtũaffectaga mũno. Oh, ngothi yaku na riũa citwaranaga. Ngothi yakwa na riũa citwaranaga. Ngwĩciria ona thaa icio nĩwona ona ngĩũka haha nyuma na ngũbia. Mũthenya ũrĩa ndarĩkirie form 4 ndaikarire o wiki ĩmwe na my dad, then my dad agĩkua. Tondũ no acomplainire o mũtwe mũthenya ũmwe, na hiyo siku akakufa. Hĩndĩ ĩyo ũkaigua rĩngĩ okorwo nĩ ta Tanzania, nĩ ũkũigua andũ nĩ maroragwo, andũ mena albinism. Moragagwo nĩkĩ? Rĩu ithuĩ tũkĩrwo, tondũ nĩwakĩona hĩndĩ ĩyo gũkĩrwo kwĩragwo nĩ marathiĩ rĩngĩ makoragwo makarutwo ciĩmo imwe cia ũciari kana ciĩga ciaku cikarutwo, but tũĩ kũrĩa ciatwaragwo. Ndathiĩ, nĩ ndathiĩ ndatwara ma certificate na mũndũ nĩ agũkuonera harĩa. Ndahũrĩirwo, ta rĩu ndahũrĩirwo nĩ mũndũ akĩnjĩra ĩhĩ, kuna kũndũ fulani rĩ nĩ njũĩ kwĩna interview, nĩ kwĩ nĩ kũrekwo interview, na we athuthi wa thĩ warie na manager. Nĩguo. So niĩ ndathiĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩgĩkinya hau counter-inĩ, ngĩthiĩ ngĩkĩũria manager, nĩ ndatũmwo kwĩ manager njũke njarie nake. Manager nĩwe ndakorire, no anjĩrire manager ndarĩ kuo. So akĩnjĩra we, no no igua nĩ manager, anjĩra manager ndarĩ kuo. So akĩnjĩra we utarudi hapo nje, ũthiĩ ũmweterere nginya rĩrĩa Agũka. nginya rĩrĩa arĩcoka. Na rĩu ona kaba mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndigũkũhe wĩra. Kũrĩ mũndũ wa gũcuka wĩ haha, rĩu ũyũ nake rĩ, ndagũgĩtũingatĩre nginya customer. No ũrĩ ha? Na certificate ciaku cia rũrũ ciothe, you are qualified. We athire, akĩeheria maĩ ma customer. Customer oka maĩ macio nĩ gũita aitire. Akĩũria nũ eheria maĩ maya, nona arĩ mwandĩke hoteli-inĩ fulani. Nona no ũrĩa maĩ ũkaga ũkeheria, makĩmaigĩrĩra hau counter-inĩ tondũ ndikana gũthathio gũthathio kana nĩ atĩa gwekagwo. Rĩu ũyũ oka okire na hasira. Auga akĩnyita maĩ macio nake mũthenya nake maita nake mũikĩrie cuba. Tũgĩkĩra na haha ũguo. No ndigũkũhe rũgano rwa kũnene, nĩ twakĩra handũ, no njũkĩte ũguo nĩ ndaigua mũndũ auga atĩrĩ, icio mbeca ciahĩtũka. Tĩndũ? Icio mbeca nĩ ciahĩtũka. Ti mbeca? Mbeca. Mbeca. Ĩĩ. Ndĩ marakĩmanage, marakiuga ũrĩa wagĩtuagwo, ũrĩa andũ manyitagwo tene mĩgwate. So nona nĩ kwendio rĩngĩ indo cianyu mũkũragwo, indo ciothe cikendio. No ũkaigua mũndũ auga, icio nĩ ciahĩtũka. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnũmĩrĩra, gwĩtĩkĩra gũ-subscribe platform-inĩ ĩno. Na nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo mũno ndĩnyihĩtie, wĩtĩkĩre tu kũhe subscription ĩyo yaku ĩmwe tu, nĩ ĩndeithagia mũno nĩgetha tũhote gũkinyia subscribers 200,000. Tũtigĩtie o kĩndũ 5,000 kana 6,000, tũkinyie 200,000. Ũguo we na ũrĩa ũngĩ mũngĩ subscribe, inyuĩ mũta subscribe-ĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau. Ningĩ twakinya hau, tũthiĩ tũthiĩte ũguo tuongereire subscribers. So kindly, angĩkorwo please ndũ subscribe-ĩte, ũtanamba kwĩrorera, subscribe, tũcoke tũthiĩ na mbere na tũtwarane oro wega. Na itanagĩthiĩ mũno rĩ, ndĩna broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, na ngũririkanie mũthenya wa Saturday kwĩna site visit. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gũgathiĩ site visit, kindly hũra namba ĩno zero seven fifteen ninety nine ninety nine zero nine nĩgetha ũgakorwo ũgĩthiĩ mũgũnda-inĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na nĩ ciĩ harĩa handũ twĩtaga Kithioko. Wahĩtũka Kithioko o ndagĩka cigana ũna, ndagĩka igĩrĩ, ndagĩka ithatũ ũkorwo ũkinyĩte, mũgũnda-inĩ. Nĩ mũgũnda ũhutĩtie barabara, mũgũnda mwega mũno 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 mũno. Ici reke ndĩcijuge nĩ commercial plots, na ndĩrakwenderia o ciringi ngiri igana rĩa thate, broti hamwe na title. Broti ĩthimĩtwo ĩkaihũra wega, thitima ciĩ hau, maĩ me hau, taũni ĩ hau, mathukuru me kũu, kila kitu iko pale. 130 Kenya shillings, mũndũ ũkũgũra cash, mũndũ ũrĩa ũkwenda kũrĩha na installment plan, cigũka ngiri igana rĩa 50, wĩigĩrĩre balance ya ngiri, wĩigĩrĩre deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Hũra namba ĩyo ndakũhe zero seven fifteen ninety nine ninety nine zero nine, nĩgetha hihi no wĩtie mapu, tũgũtũmĩre ũcagũre broti ũrĩa ũkwenda ũguo, ũcoke ũrĩhe. Namba yakwa ya thimũ nĩ zero seven two four three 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 one three. Wahũra namba ĩyo naniĩ no Ngũkinyithie makinya mothe marĩa ũrabatara gũkinya nginya ndigĩrĩre nĩ wegera broti, either wĩ Kenya kana wĩ diaspora, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ndĩrenda tũthikĩrĩrie rwa mũtumia wa njerera, na mũgĩikare hau nĩgetha tũmũthikĩrĩrie. Na nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa magũkĩario gũkũ ti mũrũgamo wakwa niĩ ndĩ ta Saimo, na nĩ njugaga tũtiĩkaga ng'ano ici gũthũkĩria andũ rĩtwa, tũheaga andũ chance ya kwĩyaria nĩgetha hihi ngoro ya mũndũ ĩhone, nĩgetha mũndũ gũkũ mũndũ no eyarie, no nĩ opportunity nene mũno mũno, na ndanahe andũ platform ĩno makeyaria. Ũgakora mũndũ ũtararĩ wĩra nĩ agĩa wĩra, mũndũ rĩngĩ nĩ etirwo wĩra nĩ mũndũ handũ ũguo, maũndũ ta macio ũguo. By the way, nĩ gũkorwo na opportunity nene mũno. Rĩngĩ mũndũ oka kũrĩrĩra akwĩra he ũndũ ũrenda, ũkona ũrĩa ũngĩmũteithia no kũmũheire platform ta ĩno. So mũikare hau na mwĩ karibu sana. Mũgeni wakwa, karibu sana. Asante sana. Ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Kamera yaku ngwĩciria nĩ ĩno, ĩti ĩno, nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno, ũgeithie eroreri no mere marĩtwa maku, tũcoke tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri, wĩ mwega? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Rachel Wangari na nyumĩte itũra rĩa Gĩthũrai. Nĩ ũkwaria na hinya. Nyumĩte itũra rĩa Gĩthũrai. Kũu nĩkuo njikaraga na bamĩrĩ yakwa. Gĩthũrai. Gĩthũrai. No gũciarĩrwo njiarĩirwo Kieni. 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 Nyĩrĩ. West Nyĩrĩ, handũ hetagwo Tanyai. Kũu nĩkuo kũrĩa ngũrĩte nginya kwĩmenya. Kũu nĩkuo ndĩnyathĩire kĩrathi gĩakwa kĩa mbere kĩa nursery, I mean, ngathiĩ nginya class 8. Toma Kieni tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũndũ gĩtagwo Laikipia, Ndurumo Thubiri. Ĩĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũmenye kuma gũciarwo, ũrĩa ũreretwo kwanyu, ũrĩa kũhana ũguo, na kĩrĩa gĩatũma ũkĩhana, wambe ũtwĩre. Okay. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ. Niĩ na brothers ciakwa igĩrĩ. Koguo gwitũ no niĩ mũirĩtu. Na brother yakwa ũrĩa okay, niĩ nĩ niĩ wa gatagatĩ. Then karĩa kanini nĩko tũhanaine nako. So ũyũ ũngĩ akĩhana tawe Saimo. Kuga nĩwe mũhanaine nake nĩ kuga nĩ kuga nĩwe wĩna albinism. Ũyũ wa mũico. Ũyũ wa mũico. Itũra rĩrĩa twaikaraga rĩa Tanyai, kũu nĩ kũndũ kwarĩ na challenges nyingĩ, nĩ tondũ nĩ obvious Saimo ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũndũ wĩna albinism gũkorwo agĩikara handũ riũa-inĩ na rĩngĩ mũciari ndaramenya okay situation yake ndĩngĩhota nĩ aheo mwana ũcio, no ndũrĩ wona mwana ũcio handũ hangĩ. So rĩu we nĩwe wĩ mũciari na mwana waku, we nĩwe mwathiĩ karũgendo kau. So nĩ ndirikanaga my mom akĩnjĩra nĩ nathiaga ndakĩrĩ well up mũno na no nginya narĩgĩthiĩ kũrĩmia. So nona ndakĩrĩ kĩndũ na mĩeri ta ĩtatũ ũguo, no no aciari a tene makĩigaga mwana handũ mũgũnda-inĩ, ũgagĩkĩrwo gakotoni kana ũgakĩenjerwo karima ũgaigwo hau, ũgekĩrwo kaburi. Rĩu mũthenya ũmwe my mom nĩ athire mũgũnda na tũgĩthiĩ, agĩthiĩ agĩkĩnjiga ũrĩa akĩmenyerete mena atumia arĩa angĩ na agĩthiĩ gũkĩrĩma. So no riũa nĩ rĩaumire harĩa ndarĩ, kĩruru nĩ kĩeherire, gĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ. So rĩu my mom agĩũka kũnjoya rĩ, ndeithĩte ũthiũ wothe. Kũimba? Kũimba ũthiũ wothe. Nĩ ũndũ wa riũa? Nĩ tondũ wa riũa. Koguo riũa nĩrĩo rĩtũaffectaga mũno. Ngothi yaku na riũa cititwaranaga? Ngothi yakwa na riũa cititwaranaga. Ngwĩciria ona thaa icio nĩwona ona ngĩũka haha nyuma na ngũbia. Ũguo rĩu kũndũ kwĩna riũa inene, Kũndũ kana kwĩna ũrugarĩ mũingĩ ndũ tũtingĩhotana. Ũcio na nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩtigĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa mũno. Riũa. Handũ ndĩracemania na riũa. Nĩmenyaga nĩ ũguo rĩu, rĩu kũu nĩ ngwĩhitha. Rĩu my mama agĩũka kũnjoya ndeithĩte ũthiũ wothe. So wakĩona mandware thibitarĩ Nyĩrĩ. Na kũu nĩkuo ndadmittirwo for a month. Gũtirĩ mũndũ augaga nĩ ngona Saimo. Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ anjokeirie maitho makwa, tondũ kĩronda gĩa kabire handũ hothe hahutirio nĩ riũa. Hothe. Koguo ndaikara kũu ndaikarire almost kĩndũ 3 weeks. Rĩu my mom nĩ atũraga na stress mũno. Tondũ rĩu ndagĩtarĩ oka manjigire handũ kũringana na ũrĩa njĩragwo nĩ my mom. Manjigire handũ karumu karĩ na nduma, ndagĩtarĩ agĩũka na toci wakamulika. No nagĩkĩona gatoci kau nĩ ndĩrathiĩ ndoranĩte nako. Koguo agĩkĩrwo mwana nĩ mwega, no kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩmenyerera riũa-inĩ. So rĩu thaa icio hĩndĩ ĩrĩa tũtiakĩũĩ maguta maya metagwo sunscreen, tũtioĩ. Koguo rĩu my mom nĩ gakobia, na okorwo nĩ arathiĩ wĩra wake wa kũrĩmia, nĩ tũtige twahingĩrwo nyũmba niĩ na brother yakwa. Na no akĩona twana no ũrĩa, no ũragĩkũra, no ũrĩenda gũkiuma. So na no andũ kĩu kũmenyerera thaa icio. No mũthenya ũrĩa nguma thiĩ nja, no nginya tũgũcoka thibitarĩ. Tondũ rĩu Rĩu hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩyo baba wanyu ekũ? Hĩndĩ ĩyo my dad arutaga wĩra Norfolk Hotel as a gardener. Kana Nyeri arutaga na kũu as a gardener. So nona hamwe na mama okaga weekends. Okay. Aikaraga Muiga okaga weekends. Okay. Rĩu kũu nĩkuo twarereirwo na mamu nĩatũrera na mathĩna maingĩ mũno. Na maguta, rĩu maguta twehakaga na Vaseline kana maguta na magũkama. No nona ti kĩndũ kĩragũ protect we. So niĩ gwakwa Joy Nyeri yakwa ndiarĩ na rĩera rĩega rĩakwa. Tondũ kũu nĩkuo twathĩnĩkagĩra biũ. Okay. Rĩu kuma hau ngĩthiĩ nĩ ndagĩkinyire handũ na ngĩkĩingĩra cukuru, ngĩgĩthiĩ mũtũrĩre wa ciana iria ingĩ ũrĩa cigĩthomaga. Ngĩthiĩ kĩrathi kĩa natharĩ, standard 1 nginya 8. Kũu nakuo mũtũrĩre nĩ warĩ challenging. Cukuru. Tondũ rĩu nĩwakĩona nĩ kana nĩ kaingĩra nĩ kamũzungu. So rĩu nĩwona kwanja kaitwa kau nĩ kandakaragia mũno ndĩ mũnini mũno. Okay. Nĩ tondũ rĩu ndagĩtwo kamũthũngũ. Ũndũ ũcio nĩ wandakaragia biũ biũ biũ. Na niĩ ndakĩrĩ gatempa hanini. Ndakĩrĩ na tempa hanini koguo nĩ ndoĩ kwĩyũrĩrĩria kaburatha gakwa nako kayũka nĩ wakĩona nĩ tũgũkĩmaka bona ithuerĩ. Nĩ tũgũkĩona gaka ge thutha. Na rĩu nĩwona wĩna albinism mwana waku ũgũkĩmũtwara ũgũthiĩ ũkĩaria na cukuru nĩgetha akĩigwo arĩ haha next kũrĩ mwarimũ. Nĩ tondũ nginya wa kuona. Nĩ twagĩthomire na challenges. Na tũgĩthiĩ ũguo nginya kĩrathi gĩa kana kĩrathi kĩa mbere. Ndakinya standard 1 ngĩamba my grandmother ũrĩa ũciarĩte mam harĩ cukuru yambagĩrĩrio ya special school. Akĩra my mam hatirĩ bata njikare kũrĩa na nĩona cukuru kũndũ ndingĩthiĩ nyambe thiĩ twambe tũthiĩ tũthome. Nĩ ndatwarirwo cukuru ya special ĩtagwo Jiji Kinamba. Then all of a sudden cukuru ĩkĩaga ngwĩciria ndiũrĩa gwathire na mbere hau tũgĩcoka mũciĩ tũkĩrwo cukuru ya station yathira. Okay. So nona ngĩcokera mũtũrĩre wakwa ũrĩa gũikara na my mom na my dad Nyeri. Ngĩrĩ nĩho ndagĩthire ngĩthiĩ nginya kĩrathi gĩa kanana. Ngĩkĩrĩkia no ndiagĩkire wega. Ngĩcoka rĩu ngĩtiga my mom kũu cũcũ akiuga tondũ cukuru ĩrĩa bado no ĩracokire ĩrĩa ya Kinamba reke rĩu ningĩ njoke thiĩ ngagĩthome. Rĩu nona kũrĩa Simon ndauma kũrĩa rĩu nĩ kũndũ nginya twana rĩu na rĩu ciana nĩ ciragwĩtigĩra. Ti ta rĩu mwana nĩ ara understand na technology nĩ yokire koguo nĩ arona andũ aingĩ. Hĩndĩ ĩyo ona tũtingĩahutanire ũguo na ciana so kaingĩ ndamenya tũgĩikara ndĩ ika. Rĩu ndathiĩ nĩ ndarĩkia class 8 ndinahĩtũka ndathiĩ Kinamba primary. Kũu nakuo kũu nĩkuo ndonire rĩu kũu nĩkuo mũtũrĩre wambia. Nĩtawambia gũcenjia tondũ nona nĩ a special school. Koguo mwarimũ nĩ harĩ mwarimũ nĩ agũkũ handũ na mwarimũ nĩ agĩkũrora ũguo rĩ nĩ akuona weakness yaku ũrĩa ĩhana. So mwarimũ ũcio rĩ nĩ anjĩtire obici tondũ nĩonaga ona kũrĩa kaguoya karĩa gatiathirĩte ga gũikara na ciana irĩkũ. Gatiathirĩte kaguoya kau. So mwarimũ ũcio nĩ atraire her best. Na njuga harĩa arĩ Ngai amũrathime tondũ ũcio nĩwe wathondekeire mũtũrĩre na kũmenya gũikarania na andũ. Mwarimu ũcio nĩ atindaga ona rĩrĩa tũrathiĩ PE nĩ amĩkaga sure kĩrathi gitũ gĩgĩthiĩ PE ako hapo. Koguo tũmĩthako nĩgetha tũhote kũingĩrana na ciana ici ingĩ. Nĩ twagĩthire kũu ndiakĩonire challenges na ngĩgĩthoma. Saimo kũu ndingĩkwĩra kũu nĩkuo kwarĩ kwa mbere gũkinya max 250. Okay. Tondũ ndeka kĩgeranio kĩa mbere nona ndacokera rĩu class 8 ndokire na 250. So mwarimu ũcio rĩ akĩnjĩta obici akĩnjĩra Rachel haha rĩ nĩ ndona haha no wĩke wega. So you can do better than this. Koguo rĩ tiga gwĩtigĩra andũ aya aho watu no ũrĩa skin yaku mũtahanaine but brains ziko sawa. Si unaweza fanya kitu zinaona hata una compete na wengine. Na ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire hinya. Arafu my mom na my grandmom nĩ mandeithagĩrĩria mũno. So nĩ mamĩkaga sure no ndĩrageria gũtwarana na andũ arĩkũ. No twathiĩ Kinamba nĩ harĩ angĩ marĩ anene rĩu nĩ ndonagio harĩ mũtumia twacemanirie nake hau. Rĩu atũraga nake nona ndĩ class 8. Rĩu ũcio nake nĩrĩo gwakoretwo kwaumĩra mũndũ aya athomu rĩu tuge ta aya ma lawyers. Rĩu nĩ akĩrakanjĩra Wangari nĩwona towe unaweza soma ukue toyo. No uthome unyite toyo ũngĩ. So kaũndũ kau nĩ kanjĩkĩrire nĩ gathiaga kĩnicarinjaga mũno. Ngiuma class 8 na tũgĩka kĩgeranio wega. No my mom ndarĩ na mbeca cia kũndwara cukuru Njega okay ondu tũkĩmĩta nĩ njũru no yakĩhĩtũkagwo. Ndathire o hau haitũ itũra rĩtagwo Ndurumo. Rĩu o nĩ mauma Nyĩrĩ. Okay. Nĩ moka rĩu Laikipia, rĩu nginya my mom nĩoka gũcetwo Laikipia na my dad. Rĩu rĩu ndaikaraga gwa cũcũ Kinamba, rĩu tũikũka kũndũ gwĩtagwo Thũbiri. Okay. Rĩu nĩ twathĩrĩria mũtũrĩre. Rĩu kũu nĩkuo ndathĩrĩirie gĩthomo gĩakwa gĩa form 1 Ndurumo D Secondary School. Ngĩthoma kũu, no twagĩthiaga wega mĩthakĩre-inĩ kĩ maũndũ mothe makwa ma gũikarania na andũ. No nĩho menyagĩra life ya kũrĩa ũkũmenya gũkũ na society, tondũ ona rĩu kũrĩa wauma ciana, wauma wana-inĩ, nĩ woka ningĩ harĩ andũ aya angĩ. So kũu nĩkuo ndathomire mĩaka yakwa ngĩkinya nginya ngĩrĩkia form 4. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kĩgeranio gĩa form 4, niho ndonire mũtũrĩre waritũha, tondũ mũthenya ũrĩa ndarĩkirie form 4 ndaikarire o wiki ĩmwe na my dad, then my dad agĩkua, tondũ no acomplainire o mũtwe mũthenya ũmwe na hiyo siku akakufa. Okay. So ũĩ ta kairĩtu, wĩ kana ga kairĩtu, nĩ kairĩtu gakoragwo ke hakuhĩ mũno na baba wao. Rĩu nĩ ndoragia my mom, okay, my dad nĩ atũraga njĩraga no ngĩka kothi ya kũruga, tondũ nĩ ũĩ nĩ ndendete kĩu, nĩ kĩndũ ndendete kuma ndĩ kanini. Nĩguo. Ũngĩka kothi ya kũruga rĩ, nĩ ũgũka na nĩ gũka nĩ tũgwetha wĩra na nĩ ũkuona wĩra kũ. So ndarĩ sure that ĩyo kothi nĩyo ndĩrenda, na ndĩramenya my dad arĩ ha, no ũcio wĩra ndikaga. Nĩguo. Koguo my dad nake nĩ acoka ahurũkĩra ha. Hau. Rĩu mũtũrĩre wakwa hau nĩho waritũhĩire. Nĩguo. Ngĩamba ndakĩrĩkia form 4, nĩ wakĩrĩkia form 4 kĩgeranio gĩtaumĩte, no twakĩambaga gũgĩthiĩ, no ũgĩthiĩ ũkĩrwo ũkothiĩ handũ kawĩra ũka harĩ my cousin twaikaraga nake, arĩ aikaraga Nyĩrĩ, no anjetheire wĩra gũkũ Nairobi, no ndangĩetĩkĩrire kũndiga kuma njuke Nyĩrĩ njuke Nairobi ndĩika, tondũ no ndikaitũ ka gĩcagi ndiũ kũhũthĩra okorwo nĩ ta indo ta fridge, kũruga na riko ma thitima, gwĩka atĩ maya mangĩ mothe nĩ njũĩ, but maũndũ maya mangĩ no nginya onake akorwo at least, tondũ ũcio arĩ mũrata wake amwĩrĩte oke tũikare nake wiki ĩmwe anyona nyonie. Okay. Nake brother ya cousin yakwa arĩ arĩ kũu na nĩ acokaga Nairobi. Okay. So brother ya cousin yakwa ũcio nĩwe warĩ ndaraca yakwa ya gũka wega Nairobi. Mũthenya ũrĩa twaumire Nyĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ndauma Nyĩrĩ, nĩ ndauma Laikipia ndathiĩ Nyĩrĩ tũgũkĩra nĩgetha rũciũ tũke tũkĩroke tũgĩũke. Nĩguo. Tũgĩũka gũkũ Nairobi. Koguo brother ya cousin yakwa rĩ, nĩ erire brother yake Wangari wa tata aroka wĩra wa Nairobi nyũmba, na tondũ nake Ngai nĩ wamũrathimĩte rĩ, akiuga aca, mwana witũ ndangĩruta wĩra wa nyũmba ndĩ muoyo. Na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo wamenyaga hĩndĩ ĩyo Saimo kwarĩ na guoya, tondũ children with albinism nĩ matakagwo mũno kũu, no iguaga. Matakagwo mageka atĩa? Hĩndĩ ĩyo ũkaigua rĩngĩ okorwo nĩ ta Tanzania, nĩ ũkũigua andũ nĩ maroragwo, andũ mena albinism. Moragagwo nĩkĩ? Rĩu ithuĩ tũkĩrwo, tondũ wakĩona hĩndĩ ĩyo gũkĩrwo kwĩragwo nĩ marathiĩ rĩngĩ makoragwo makarutwo ciĩmo imwe cia ũciari kana ciĩga ciaku cikarutwo, but tũĩ kũrĩa ciatwaragwo. Oh. I think macuthaga ta chariots. So rĩu ũrĩa erwo nĩ brother yake rĩ, na ithuĩ tũtikĩrĩ na ithuĩ tũtikĩũĩ na sis na cousin yakwa, ithuĩ nĩ twagĩũka wĩra, nĩ twagĩũka nĩ twakĩrugĩrwo tũrelaxĩte hau. Koguo nake brother yake rĩ, brother ya ũrĩa wauga ndikũruta wĩra Nairobi, ndikũruta wĩra wa nyũmba rĩ, ahũrĩire sister yake akĩmũria, Wangari rĩ, wĩcua Wangari nĩ akũhotana na wĩra ũcio Nairobi, na nĩguo nginya ũrĩa Nairobi gũthũkĩte? Aca ĩ, inyuĩ rĩ, ambai mume kũu mwambe mũke na gũkũ twambe twarie, twambe tuone ũrĩa angĩka. Nĩguo. Rĩu nĩrĩo twagĩũkire, nĩ twakĩaririe na mũtumia ũrĩa, na mũtumia ũrĩa onake ndarĩkia, tondũ in fact mũthuri wake aingĩra nyũmba amwĩrire, Ngai, how uko sure atawezana na hii kazi? So ũcio mũtumia rĩ, atũheire 2,000 agĩtwĩra nyona tũtikwaria ũndũ ũngĩ, inyuĩ tuthiĩ mwathe mũigũra kũrĩa kũrĩa Kũrĩa. Ũrĩa cousin yakwa ũrĩa aragũkiuga. Mũtũrĩre wakwa rĩu hau nĩho rĩu twakinya. Rĩu nĩ ndoka Nairobi, agĩkĩnjũria ngũgĩka atĩa, nĩ atĩa ndĩrenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre, kana kothi ĩrĩa ndingĩenda gwĩka. Ngĩkĩmwĩra niĩ ndingĩenda gwĩka o food and beverage. So nĩ twagĩikarire na tũgĩkĩaria nake, agĩkĩnjethera cukuru, ngĩingĩra thukuru yetagwo Mathabatira Karen. Ngĩthiĩ na ngĩka mwaka ũmwe. O twĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio, tondũ ndekaga thandi, ndekaga mĩaka 3. Yarĩ thi mĩaka 3 twĩ gwĩka kĩgeranio, ngĩrwo o kĩgeranio gĩa KNEC nĩ kĩarutwo kũu, matwara KASNEB. Na nona rĩu nĩwakĩragwo ũngĩenda nĩgetha wone mawĩra rĩ, ĩka kĩrathi, ĩka kĩgeranio gĩakĩ gĩkĩ gĩa KNEC. Thirikari kĩa KNEC. So ngiuma hau, ngiuma cukuru ĩyo, ngĩtransfer ngĩthiĩ Karen Technical for the Deaf. Kũu nĩkuo ndĩkĩire kothi yakwa mĩaka yothe yothe 3 na mĩaka rĩu ĩyo 2 na ngĩrĩkia. Nĩ ũgũcemania na challenges kũu? Okay, kũu challenges tondũ kũrĩa rĩu nĩ ndoka Nairobi rĩ, karũgendo gaka ga gũka Nairobi nĩ ndathia kuona andũ, nĩ ndathia so na nona rĩu kũrĩa no igua nĩ school for the deaf. So onokorwo nĩ twatukanĩte na aya angĩ, ndũngĩigua tondũ nona harĩa hena andũ mena disabilities. Koguo andũ aya nĩ mũiguanaga sometimes ona arimũ, tondũ nona arimũ nao marĩ ona kũrĩ mwareherwo arimũ mena mawathe. So rĩu okorwo nĩ kitchen ũraingĩra, alafu kũrĩa nĩ ũkũnyita wega tondũ nona nĩ mũraheo time. Koguo kĩrĩa challenges ndingiuga cukuru nĩ ndacemania nacio tondũ kĩndũ gĩakwa nĩ ndahĩtũkire wega na ndĩna hope nene mũno. Tũgĩthoma mĩaka ĩyo 3 wega ngĩrĩkia na ngĩgĩa credit ngĩrĩkia kĩgeranio gĩakwa. Rĩu mũtũrĩre harĩa waritũhĩra Simon, mũtũrĩre rĩu woka kũritũha hĩndĩ ĩno rĩu ndauma nja. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ nĩ wakĩona nĩ wakĩrĩkia college ũrĩa ũkĩambaga ũkiuma ũkĩchangamkĩte, sasa ni kutafuta job. Rĩu tũgakĩnyitana na airĩtu ta kadhaa tũgakĩrana tũthiĩ tũkagethe wĩra. No rĩu no niĩ aya angĩ othe nĩ tawe Simon, but rĩu nĩ ndarĩ na condition ya albinism. Okay. So nĩ tũgũthiĩ hotel fulani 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 tũgĩetha mawĩra, tũrathiĩ ũgĩtwaraga application ciaku. No ũkaigua ng'ania rĩ acio nĩ moyo no we no nawe nĩ wating'wo. So ĩta mũndũ mũgĩ rĩ, mũndũ mũgĩ ndarĩ mehere ũhoro Simon. So no gũkira rĩngĩ nĩ ũgũkira ũgecokia, rĩngĩ ona nĩ ũkiraga nĩ mũkũria Ngai kaĩ okay. Nona Simon ũgĩthoma, mũndũ ũthomaga nĩgetha ũteithie mamu wanyu hĩndĩ ĩyo ndwakĩrĩ mũhiku, ũthondeke mũtũrĩre waku. Koguo nĩ warĩ na cioneki iria webangagĩra ũkiuma cukuru atĩ ngũthoma thondeke mũtũrĩre wakwa my mom kũringana na ũrĩa njũĩ atũrerete na thĩna, kũringana na ũrĩa my mom njũĩ agereire maũritũ maingĩ na ithuĩ na brother yakwa. So na nĩ tũkwenda nginya gũ life yaka brother gaka gaitũ kanini. No Simon challenges nĩho ciaingĩhĩire mũno. Na rĩmwe okay, ta rĩu nditarĩkĩtie cukuru ndingĩathire kwa my cousin ndona nĩkuo ndagĩthiaga weekends, ndathiaga gũgĩspend na oku weekends. Nĩ ndathiaga na kĩndũ tũramenyire kũruga cukuru, ndameraga hapana, hii wiki wacha nikuje nijaribu tupike hizi. So na makanjĩra atĩ na by the way nĩ ũrathiĩ wega. Nona koguo ona kana rĩngĩ twathiĩ na arimũ rĩ, arimũ kũrĩ matwĩtaga, nĩ twathiaga nginya Meru twĩ cukuru. Arimũ kũrĩ matwĩtaga magathura andũ fulani fulani, so mũgathiĩ mũkaruga. Okay. No rĩu haha kinya ndoragia Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma arĩa nĩ moyo no niĩ ndirĩ. Nairobi ĩno Simon certificate nĩ ciũrũrĩte, nĩ cithiĩte, nĩ ndwarĩte kũndũ kũingĩ. Okay. Ha twaikara ndarĩkia cukuru 2015 2015 December niho ndarĩkĩirie. Rĩu nĩ ndathia kũhaco 2016. Koguo mũtũrĩre rĩu nwana rĩu nĩ ũgũkiuma kũrĩa, ndũngĩtũra ũgĩteithĩtio hĩndĩ ciothe. So nawe nĩ ũkwenda ona at least ũkĩ-move on ũgĩthiĩ okorwo nĩ mũgĩethanĩre nyũmba mũgĩkombore mũgĩethaga mawĩra. Nĩ twathire mwena wa Kayole na tũkĩona handũ no rĩu ndathikirwo handũ kabara-inĩ handũ twarugaga chapo. Koguo nĩ ndarugaga chapo maybe kuma 6 nginya thaa 3 niĩ ngamba ngathiĩ. Rĩu thaa iria Ũrugarĩ ũcio ndũrĩ thĩna? Ũrugarĩ wa mwaki ndiguaga wĩna problem. Okay. Thĩna rĩu ũcio mũtumia nake arĩ understanding na ndarĩ mũtumia mũru tondũ nona ndathi ndamũhe ũhoro wa condition yakwa, anjĩrire we ũkaga 6 nona thaa 3 ithĩtiro riũa rĩkwambia kũneneha, we saa 3 niachie vitu zangu, enda kwa nyumba relax, kuja saa 10 tuendelee na kazi. So nona twarugaga chapo nyingĩ cia gũkorwo akĩkĩendia hau. Niĩ gwakinya thaa 3 ngamba ngathiĩ. Na ũmenye rĩu tondũ mũkĩrĩ airĩtu aingĩ rĩ, ona okorwo nĩ ũgũthiĩ ndũgũthiĩ, ũgũthiĩ gwetha wĩra ũngĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩrĩhwo, nĩ inyuĩ mũrĩrĩa, tũkomba nĩ airĩtu atatũ, nĩ inyuĩ mũrĩrĩha nyũmba ĩyo, nĩ mũrĩrĩa. Koguo nona no nginya ũngĩgeria ũndũ ũngĩ ona at least ona arĩa mwĩnao ona makĩruta kĩndũ kĩao ona nĩ ũraikĩrĩria. So tũgĩikara harĩ hĩndĩ hakinyire mũtumia ũcio tũtimenyaga kana nĩ kũharaharire kana nĩ atĩa gwathire, agĩtwĩra wiki ĩno tũkũruta wĩra ona itakũmũrĩha, twarĩ airĩtu erĩ, tũkũruta wiki ĩno ona itakũmũrĩha no nĩ ngamũrĩha Saturday. So yarĩ plan yake mũtumia tũrute wĩra acoke athiĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ kama kawaida ũrĩa ndagĩũkĩra 6 rĩ, niĩ ngĩthiĩ ngĩgĩeterera nginya thaa 3. Twathiĩ thaa 3 ngĩmwaga, ngĩcoka ngĩciria maybe na tondũ thimũ yake ndĩrathiĩ through rĩ, Nĩ thi rĩngĩ nĩ tũgũkĩona hwainĩ. So ithuĩ tũgĩgĩthiĩ rĩu ngĩcoka ngiuga reke ngĩgĩeterere ngĩthiĩ thaa ikũmi nĩ ngakĩrore kana nĩ akĩhingũrie ngĩkĩrora nĩkĩ. Tokori ũcio wĩra hau ona hatirĩ, ũcio nĩ wĩra ũngĩ ũraigirwo hau. Rĩu nona mbeca cia wiki ng'ima nĩ watha weka atĩa, nĩ ciothe ciorĩra icio. Rĩu mũtũrĩre Simon ũkĩritũha. Rĩu ngĩ-decide ngĩona cousin yakwa ĩngĩ akĩnjĩta, aikaraga Umoja. Akĩnjĩra ũka tũikare nawe Umoja ĩ, we ũthiũrũrũke gũkũ tondũ nĩwona rĩu harĩa ndũrarĩha nyũmba. Kũrĩa rĩu nĩwona nĩ mwanjia kũhĩtania tondũ kũrĩa rĩu menye waga kũrĩha nyũmba nona na no nginya nyũmba icarĩ kĩrĩa mũrutanĩire inyuothe twakarĩhaga 25. Nona nĩ mwagayanaga mbeca icio. Koguo ona aya mwĩnao rĩ, nĩwona nĩ mũkwanjia kũnogania mũtũrĩre nĩwanjia kũritũha. Niĩ rĩ ngĩgĩ-quit, niĩ ngĩthiĩ kwa my cousin, rĩu nĩkuo ndakĩũrũragĩria certificate. Okay. Harĩa ndoneire mũtũrĩre nĩ waritũha Simon, nĩ twathiĩ, nĩ ndathiĩ ndatwara ma certificate na mũndũ nĩ agũkuonera harĩa. Ndahũrĩirwo ta rĩu ndahũrĩirwo nĩ mũndũ akĩnjĩra ĩhĩ kuna kũndũ fulani rĩ nĩ njũĩ kwĩna interview, nĩ kũrekwo interview na we athuthi wathe warie na manager. Nĩguo. So niĩ ndathiĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩgĩkinya hau counter-inĩ ngĩthiĩ ngĩkĩũria manager, nĩ ndatũmwo kwĩ manager njũke njarie nake. Manager nĩwe ndakorire no anjĩrire manager ndarĩ kuo. So akĩnjĩra we no no igua nĩ manager anjĩra manager ndarĩ kuo. So akĩnjĩra we utarudi hapo nje ũthiĩ ũmweterere nginya rĩrĩa arĩcoka. Kwarĩ kĩndũ thaa ithatũ tondũ ndagĩthiĩte tene tondũ nake na interview nĩ gũkinya by 6 nĩgetha ũgĩkorwo harĩa raini-inĩ nona nĩ gũkorwo na raini nene. Ngĩthiĩ ngĩikara no ngona andũ aya angĩ nĩ maroka mũndũ akaingĩra na akauma, mũndũ akaingĩra na akauma. Ĩgĩkinya kĩndũ thaa ithano ngĩcoka kũu rĩngĩ ngiuga atĩrĩ ama unisaidie namba yake ni mcall. Koguo namba yakwa ĩkĩrire user busy. Ndahũra yagĩthiaga user busy no akaja atĩ ũngĩona ataroya rĩ ũcio mũndũ no agũkũhũre no nginya agũkũhũrĩra. No nona ndĩ o harĩa gũgĩkinya kĩndũ thaa inyanya ngĩona aca ngĩthiĩ he mũndũ ũmwe o kĩrĩa o kũu ngĩthiĩ ngĩmũria ngwendaga manager. Akĩnjĩra manager rĩ ũranjĩra ũkwendaga manager na manager nĩwe ũkwaragia nake. So ngĩamba ngĩigua ũndũ ũcio wahinyĩrĩria ngoro, ngĩamba ngĩciria mũndũ ũcio rĩ ona kaba ona angĩkĩnjĩrire atĩrĩrĩ Simon gũtirĩ wĩra ũgĩthiĩ ũthiĩ wĩ mũkenu tondũ agũthũkia ngoro maita mangĩ igana nĩ mwakuongerera maruo mangĩ maku ma ngoro. Nĩ ndakinyire harĩa Hilton harĩa tũtĩ tũkoragwo tũikarĩte hau ndiahotire gũkĩra handũ hau nĩ ũrĩa ndarĩrire tondũ ndaiguire tũmaithori ndaiguaga o maithori tu marauma no rĩu ndĩroka nĩgetha njoe ngari cia gũthiĩ Kasarani no ndaremirwo nĩ gũkĩra hau. Ngĩkĩra ngĩhũrĩra cousin yakwa ũcio ndaikaraga gwake ngĩmũria arutaga wĩra taũni ngĩmũria nĩ umĩrire wĩra akĩnjĩra aca no ũrĩa taũni njeterera hau Hilton nĩ ndĩroka. Rĩu cousin yakwa ndamũheaga rũgano akĩnjĩra aca Wangari mũndũ nĩ kũũmĩrĩria ũmagĩrĩria. Nĩguo. Na nĩ ndĩ best of mind tũkorwo tũhanaine nake akorwo wĩ mũthuri. Rĩu rĩ nĩ ndakirire na tũkĩarangia nake na thimũ. Akonyeri nĩ my best friend. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩkĩmwĩra situation ĩrĩa ndathiĩ. Rĩu ũcio nake nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ rĩu Wangari rĩ warĩra nĩ kaũndũ kau kanini ndũhoe rũgano njikare thĩ ngũhe rũgano no Ngai agĩkũruta haha rĩ Ngai nĩ akũgeragĩria Ngai no akũgererie ruo-inĩ ũkĩenda nĩgetha umĩre mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ũgakoragwo na karũgano gaku ga gũ testify Nĩguo. kũrĩ andũ arĩa angĩ no ũkamomĩrĩria. Rĩu ũcio nake nĩ ndaheire rũgano rwake nake ũrĩa discriminate na ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Okay. No nĩ atũraga nyũmagĩrĩria mũno. No rĩu ona kũrĩ ndagĩkĩra gakĩmũria no kũrĩ ona ndũrĩ wa safo ũcabĩte niĩ no kũrĩ niĩ nĩ ngĩthire mũno certificate ciakwa ciothe citũrire Nairobi gũtirĩ kũndũ itorũrĩte no kana kũngĩ ũgathiĩ Simon ũgathiĩ hoteli kũndũ kũngĩ ũkaigua mũndũ na rĩu ona kaba mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ ndigũkũhe wĩra. Kũrĩ mũndũ wa gũgũcuka wĩ haha rĩu ũyũ nake rĩ ndagũgĩtũingatĩre nginya customer no ũrĩ ha na certificate ciaku cia rũrũ ciothe you are qualified. Ona kai handũ ndakinyire ngĩhũrĩra nĩ twarĩ na mwarimũ wa ũrĩa watũrugithagia wa production ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria ngĩmũhe story kau akĩnjĩra sitakwambia kitu lakini we ng'ang'ana tu we ng'ang'ana tu nithii tu ngore tafungua tu njia atakusaidia utapata. Unaona ni mwaka wa 2016 2016 yo December rĩ nĩrĩo twakĩonire na baba wa twana twakwa. O mũcemania na ũcio baba wa twana twakwa twamenyanĩte tene ngĩingĩra 2015. Okay. Koguo nĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ndereirwo. Aikaraga kwa aunty yake, so nĩ atũĩ kuma tũrĩ anini. Nĩ oĩ condition yakwa, nĩ mũndũ ũrakũ understand. Mĩkĩre yake nĩ ya maũndũ, so ona ũmũthĩ ũyũ no ũthiĩ handũ. Ona nĩ njage gwĩkĩra ngũbia ũguo thiĩte ũrĩa ũcomokaga hanini kariũa gagagũkora. Nĩ agũka ona kũndora ũguo nĩ akũnjĩra. Wangari ũmũthĩ nĩ wĩhĩhithĩtie riũa. Na nĩ ũndũ mũrakaragia biũ thaitha ndakenagwo na hanini. Okay. So nĩ twoyanire nake 2015. Na tũkĩhikania. Na tũkĩetha tũgĩthiĩ gwa aciari ake, no nĩ ndaigua bado ndĩna kare kauoga. Okay. Nĩ ndamwĩraga rĩu rĩ no anja nĩ tũgũthiĩ gwa aciari aku, we nĩ ũmerĩtwo nũ ũrahikia kana hihi nĩ ngathiĩ gwĩkwo kĩũndũ. Nĩ mami tũrakũhikia kana nĩ ndĩrakũhikia, no ĩna mũtũrĩre waku thaa ici. Mama wanyu ithe ndanjũĩ, niĩ ithe tũtiũaine nawe, nĩ ũnjũĩ from ina. No nona no gũkorwo na kare, no mũthenya ũrĩa mama wao nĩ aiguaga nĩ tuonekana handũ, no nĩ ndaregaga tũthiĩ kwao. Rĩu mama wao nĩ atũraga atwĩtagia mũciĩ mũno. Na rĩrĩa twathire mama wao ndarĩ na thĩna, ona baba wao ndarĩ na thĩna, ona ũmũthĩ matikoragwo na thĩna ona hanini. Okay. So tũkĩhikania na tũkĩgĩa kana gaitũ ka mbere 2017. Na ga kerĩ twĩkagia 2019. Rĩu nĩ twana tũnene, kamwe ke grade 2, kangĩ ke grade 1. Okay. So rĩu mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ tough. Rĩu nona no nginya, rĩu nona haha ndĩrarĩ ndĩika. Rĩu nona harĩa ndaheo twana, nĩ ndatha ndatiga wĩra, so rĩu nĩ kwamba kũrĩra. Twana twaigana rĩ, ithuĩ tio ndagĩgĩcoka. Ningĩ rĩu ningĩ ndakiumĩra bara gũgĩetha wĩra. Rĩu naguo wĩra nĩguo ũkoretwo ũrĩ challenge. Twana tũ mũthuri waku nĩ mũhanaine kala kana? Aca, Okay. mũthuri wakwa nĩ mu black. Okay. Ona twana twakwa tuothe nĩ tũ black. Okay. Na ni wasichana warembo. Na kijana ni handsome. By the way, nimemsalimia hali yako. Nĩ nĩguo. Rĩu hau niho mũtũrĩre ũnginyĩtie Simon. Mĩethere ya wĩra. Okay, thaa ici nĩ ngeragia, kũrĩ hĩndĩ rĩu nona wakiona gũkũ nona guoko kũmwe tondũ nake ndarĩ wĩra wĩra. Tũngĩkiuga atĩ nĩ okay, nĩ tũrĩhaga nyũmba, nĩ tũkũrĩa, but nona no mũrenda at least ona inyuĩ uyungurunguru kidogo. So nawe nĩ ũkũgeria ũrĩ ta mũtumia nĩ ũkũgeria gwĩka atĩa, nĩ ũkũgeria kũhang'ana mĩena ĩngĩ. Nĩguo. So thaa ingĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩrathiũrũrũkagia meroni, na ngona rĩngĩ riũa nĩ rĩrani affect mũno. Koguo rĩngĩ ona ngĩcoka mũciĩ rĩ, yes nĩ ngwĩkĩra icio protective gears, but nona ũmũthĩ rũciũ kĩrĩa mũthenya ũcio ũngĩ, so nona hiyo joto tu bado iko na ijua si unaiona venye iko. Na nona melon ti handu hamwe kurugama, so melon ni a walk ni uguthii kundu kunene. Niguo. No nona at least in time no nginya ukorwo wi nyumba nigetha ciana nacio nona no tunini ndungitutiga nigetha tukiumira cukuru githaa kiao gia cukuru ndukahitanie nakio nigetha uthii muoe thukuru nigicoke winuke nao nyumba. Tondu nona no tunini gukira kira bara icio. Koguo maita maria maingi ni maria ndirathiaga ngacoka nginya na icio melon icio ugakorwo na ringi ona ti ngure. Simon nĩ ũthire kũndũ nginya kwendia andũ no magwĩka atĩa? Nginya kwendia Simon rĩngĩ nĩ ũgũkĩona kadhaa, but no ũraigua kana ona ũgĩũka kũgũragĩrwo no ũrakiuga tũthiĩ tũkagũrĩre mũthũngũ harĩa. No rĩu okay nĩ ũkũigua ũru ngoro, no nona hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mĩethere-inĩ, so ona warakara rĩ we ũgũkĩrakarĩra thĩinĩ no ũkĩre Ngai atĩrĩrĩ, we Ngai kĩrĩthĩ nĩgetha after all twana twakwa tũkĩone gĩa kũrĩa na tũhote gũthonga na mũtũrĩre. Rĩu niĩ challenges cikoretwo ciĩ gwetha wĩra. Niĩ ndauga nĩ njĩkĩte food and beverage, na nĩ wĩra ngoragwo ndĩ passionate, nĩ wĩra ndingĩkorwo ngĩruta ndĩrutĩte tondũ nĩ kĩndũ nyendete from my heart. Nĩguo. No rĩu nona challenges Simon nĩ ici cia mĩethere ya wĩra, kuona mũndũ ũgũkwandĩka, kuona mũndũ ũgũkwandĩka, kana kuona okay, kana kuona mũndũ ũgũkũ understand, tondũ obviously rĩngĩ rĩ nĩ ũgũgĩthiĩ handũ Simon kũrĩ kanyamũ rĩngĩ ũngĩgũithia harĩa na ndikone. No nona ni okay, no na rĩu ona ũngĩthiĩ kũnjethera wĩra nini tondũ harĩ ũndũ ndĩtigĩrĩte Simon nĩ nyambaga gũkwĩra. Na mũndũ ũcio ũthiĩ ũmwĩre condition ndũkamũhithe. Nikienda hapo nĩndoke gũka gũstoka nini. Kwanza mwambie venye niko, tondũ ndingĩenda kũigua kĩũndũ nĩ ndaiguire ngoro yakwa rĩu. No nona ũcio augire nĩ agũtũingatĩra customer. So ngĩrigwo ũndũ ũcio ngĩigua wahinyĩrĩria mũno. Nĩguo. No Ngai no agĩtũteithagia. Na Niĩ wĩra noguo ndingĩkorwo ngĩenda mũndũ ũngĩkorwo ena wĩra handũ ona kana nĩ wa hoteli njĩrĩra nini ngũruta. Nĩguo. Na rĩu andũ arĩa hihi makoragwo na ũhoro ũcio wa gũthutũkania ũngĩmera atĩa? Niĩ wa mbere ndingĩra mũndũ ũkoragwo na ũhoro wa gũthutũkania andũ ona tiga mũndũ wĩna albinism, reke twĩkĩre disability including all of them. Andũ acio nĩ mathutũkagio mũno. Nĩ ũkuona ona rĩngĩ ona no wĩingĩre ngari wone nĩ waikarĩra gĩtĩ kama kawaida, so nĩ ũkuona mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũkaga kũrora, ũkona mũndũ nĩ aiga kanyamũ haha, ũkorwo rĩngĩ nĩ ta ndarenda. Ndarenda mũhutanie. Ndarenda handũ mũngĩhutania nake. No nĩ ngari. No nginya mũrĩgĩka atĩa? Kana rĩngĩ no nginya ũrĩgĩthiĩ ũgĩikare tondũ ũkĩrĩ na right yaku, ũgĩthiĩ ũgĩikara tondũ nĩ ũkĩrĩhire mbeca ũgĩthiĩ ũgĩikare. But niĩ ndingĩra mũndũ wa kũ discriminate mũndũ, mĩũthĩre yothe ithuothe tũthĩtwo nĩ Ngai. Na ndiũĩ rũciũ rwaku Simon, ona we ndũĩ rũciũ rwakwa. No wĩkorwo na mũndũ ũcio rĩngĩ ũradiscriminataga rĩ, mũndũ ũcio nĩ handũ aragũteithia handũ fulani. Nĩwona? Ningĩ Ngai atũthĩte na niĩ njugaga Ngai rĩ, akoragwo atũmbĩte na akĩenda kũringana na kwĩgocithia gwake. Tondũ no wĩkore mũndũ ũngĩ wahota gwĩkora mũndũ kene, hĩ ũyũ rĩ, ona nĩ better, niĩ ona ndĩ better than ũyũ. Kana rĩngĩ no ũkore Simon niĩ twĩ nawe twĩ handũ tũraruta wĩra, nĩ ngwĩka wega ata kũkũcinda. Nĩwona? No tũngĩeheria ũhoro ũyũ wa discrimination, I think no tũkorwo ona ithuĩ no tũigue andũ a disability, no tũigue nĩ tũraiyũkio na tũkaigua. Nĩ wa mbere Simon, hatirĩ kĩndũ ũrutaga wĩra waku na ũkĩmenya handũ hau nĩ wendekete. Nĩwona? Koguo wĩra ũcio ũrutaga wĩ sure that ũndũ ũcio ũrutaga wĩ kĩrĩa, ũrutaga na ngoro yaku theru. No ũngĩruta wĩra ũgĩkũagĩra haha rĩ, haha handũ hana ngũka, kana ngũka kweheria maĩ maya ta haha. Ta rĩu nĩ harĩ best yakwa njĩrire, we athire akĩeheria maĩ ma customer. Customer oka maĩ macio nĩ gũita aitire. Akĩũria nũ weheria maĩ maya, nona arĩ mwandĩke hoteli-inĩ fulani. Nona no ũrĩa maĩ ũkaga ũkeheria makĩmaigĩrĩra hau kaunta-inĩ tondũ ndikana gũthathio gwathio kanete gwekagwo. Rĩu ũyũ oka okire na hasira. Auga akinyita maĩ macio nake mũthenya nake maita nake mũikĩria cuba. So nona rĩu mũndũ ũcio amba ugue weyũrie atĩrĩrĩ, ona maĩ macio rĩ, ngũmũteithia nake kana mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ gũcabu mũndũ ũyũ. Ndũngĩhota. Tondũ nĩwona rĩu nĩ niĩ ũgũcemania na niĩ, tondũ niĩ ngĩgĩte food and beverage, ngĩgĩte service na cooking. Koguo kũrĩ hĩndĩ ngũthiĩ njikio service. Na service ithuĩ ndũgũcemania na kila mũndũ, at least riko gũtirĩ mũndũ tũkuonana nake. Tondũ riko nĩ kũruga njiona kũu ndĩkie shughuli ciakwa. No haha nĩ ndoka gũgũ-serve, nĩ ndaumĩra open, nĩ ndatuĩka open kũrĩ andũ. Rĩu nĩwona challenges cigakorwo ciĩ nyingĩ ũguo. No niĩ ndingĩhoya tu reke andũ tũtuĩke tũrĩ andũ a kũ-understand na nĩ magatũheaga wĩra tu o ũrĩa tũhana, magatũhe tu tondũ tũkĩrĩ na qualifications. Na nĩ tũthomete na nĩ twĩrewete maũndũ. Nake mũndũ ũhana tawe ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ wĩna albinism harĩa hothe arĩ, nĩ kwamba kũmonereria. Wa mbere harĩ my cousin wanjĩrire, Wangari, ũteyende, ithuĩ tũtingĩhota gũkwenda. Kitu ya kwanza, we wiyende. Nĩgetha nao, aya, nae nĩgetha wendeke. No na respect, twambere gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩega mũno. Mĩarĩrie ĩrĩa mũraria na mũndũ. We no matter what, ta rĩu nĩ ũthiaga handũ, ona ta rĩngĩ ona tũgĩkĩra na haha ũguo, no ndigũkũhe rũgano rwa kũnene, nĩ twakĩra handũ, no njũkĩte ũguo nĩ ndaigua mũndũ auga atĩrĩ, icio mbeca ciahĩtũka. Tĩndũ? Icio mbeca nĩ ciahĩtũka. Ti mbeca? Mbeca. Mbeca. Ĩĩ. Ndĩ marakĩmanĩnji, marakiuga ũrĩa wagĩtuagwo, ũrĩa andũ manyitagwo tene mĩgwate. So nĩwona nĩ kwendio rĩngĩ indo cianyu mũkũragwo, indo ciothe cikendio. No ũkaigua mũndũ auga, icio nĩ ciahĩtũka. So nawe nĩ wambaga gũthiĩ kwamba kũmũ-face. Tondũ nawe nĩ wendaga mũndũ ũcio amenye, either agũcuka akuga ndũraigua Gĩkũyũ, ndacoka o harĩo. Wamera atĩa? Ndamwĩra nĩ ciagĩũka, ciĩkũ? Ona nĩcio ndĩrenda, ona nĩcio ngũthiaga gwetha. Mũthuri wĩ hau rĩ, mũthuri ũmwe wĩ hau rĩ, na nĩ mũthuri wa njĩra, we thiĩ cukuru ciaku madam kũrĩa ũgũthiaga, atigana nao. Mũthuri ũcio nĩwe wamĩra atĩrĩrĩ, ĩ rũciũ ũngĩkora kana wĩkore situation-inĩ ta ĩyo, ndũgwĩkora ũmũthĩ madam ũcio nĩ athiĩ na nĩ agũtiga. Ĩ we ũngĩthiĩ wĩkore thaa ici kĩũndũ-inĩ kĩngĩ kĩnene kũrĩ kĩu. Nema nema. Ndũreke mũndũ ahĩtũke athiĩ na make. Rĩu nĩ ũhĩtũkaga ũkaigua nĩ ũkũhĩtũka Ũkaigua kaũndũ kau ũkaigua nĩgagũtura. kaũndũ kana ũkaigua mũndũ no ĩ Saimo afadhali akorwo nĩ mwana tondũ mwana wa mbere ndũĩ mbeca, mwana wa mbere ndũĩ kũndũ gwendagio. Koguo mwana ona wa mbere onako nakuga atĩa ndũĩ mũzũngũ. Ta rĩu ona twana twakwa cukuru twĩ gũthiĩ rĩ nĩ tũragio nĩ tũthiaga na kũrĩ hĩndĩ karĩa karĩa kanini gatokative sana kana ka mama yake yani kwaria nĩ ka black but nĩ ka nĩ kendete gũkinyĩra deeply. Mwalimu akĩmera akĩũka akĩnjĩra mam teacher alisema tulihe taekwondo. Ngĩmwĩra hiyo hakika mama yangu hiyo lazima tutaomba Mungu pesa na atatutia nitakulipia. Lakini alisema tutaenda kwa wazungu. Rĩu akĩnjũria atĩrĩ mam nikuulize ke grade 1 nikĩra ĩĩ we rĩ teacher alitwambia tutaenda kwa wazungu na ndege. Kwani we uliachwa na hao wazungu na ndege? Na teacher alisema wazungu wanaendanga na ndege. Kwani we uliachwa mkiwa na Uncle Kalisi wapi? Sasa brother yangu anaitwa Uncle Kalisi. Nikamwambia hata mimi ndio nashanga. I think hiyo siku mimi niliona katoto kazuri hosi. Nikasema kwanza niende nishukue haka katoto juu kalikuwa kanalia na katoto kalikuwa wewe. Sasa hiyo ndege I think ilipitia hapo. Lakini hiyo ndege ya hao wazungu lazima tutaenda huko. Rĩu kaitu kau nĩgakenaga mũno nĩko kũgĩkĩria mũno ona kangĩrorwo tũthiĩte bara kaigue mũndũ nĩ auga atĩ nje ule mzungu rĩmwe nĩkanjũragia mama mbona hao watu wanakuangalia hivyo ngakĩra unajua wananiangalia kwa nini juu wanajua mama yako ni mrembo kushinda mama wote. Sasa mama yako rĩu ona mwalimu nĩoĩ ona mwene cukuru nĩoĩ mama yake ni mrembo kushinda mama wote. So nako karĩa ndingĩenda gũkonia atĩa ngoro ĩrĩa harĩ handũ kana thiĩ ndakare ĩhĩ ndĩkaheaga kaũndũ ga gũgekĩra gatuĩke tondũ nĩwonaga kana thaa ingĩ onako kangĩona mama wao nĩagĩa heho onako nĩgekaga atĩa onako nĩgathagia gwĩcoka kana ndarĩ my favorite mom. So no nginya ũkonie you are the best. Very true. So nĩ ngenaga tondũ nĩ ngĩcokagĩria Ngai ngatho na ngakiuga nĩ thengio nĩ gũkĩhe twana nĩ gũkĩhe mũthuri na mũthuri understanding. Nĩguo mũthuri ndarĩ akorwo na icio yothe. Mũthuri wakwa ndarĩ akorwo na icio yothe. Wow, that is a blessing. Ona tũtitũ akorwo na icio ona hanini ona kũrĩ hĩndĩ rĩmwe tũkiraga akanjũria atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ tũrĩ my best friend. Okay nĩwana gũkũ Kakamega ahikĩtio nĩ blind. So rĩmwe nĩ anjũragia na mũthuri wa ng'ania angĩhingũria maitho ũguo rĩ oke akore ndũbiciti yakwa nĩwe tũhanaine nake oke akore fulani nĩguo ahana rĩ angĩka atĩa kana angĩkorwo nĩwe Ngai amũhete rĩ we nĩ ũraga aca ũngĩkorwo wanyendire o ũguo hana rĩ he kĩrĩa wonete nĩ toĩ nĩkĩ wonete na nĩ harĩ kĩrĩa ndonete kĩrĩa gĩatũgucĩrĩirie rĩ kĩu nĩkĩo tũbatiĩ twĩrage Ngai atũtũragie nakĩo. Nĩguo. Wow. Thank you mũno, such an encouraging story. Na ona niĩ no njĩre andũ atĩrĩrĩ arĩa hihi makwĩrorera video ĩno na niĩ actually yakuona ndingiuga nĩ condition. I don't think this is a condition tondũ wĩ ũrĩ o mũndũ tani nĩkĩ ũtarĩ hatirĩ just color nĩ kũrĩ mũndũ mũirũ mwerũ ũguo no rĩu nĩ kũrĩ andũ makĩendaga ũgakora mũndũ ũcio nĩ arenda gũkũ discriminate nĩgetha you feel agũcokie thĩ noguo nĩ ũru mũno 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 tondũ ũmenye mũndũ wothe wĩ mũhuro ũyũ gũtirĩ mũndũ wokire na mahĩtia okire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai na Ngai nĩ amenyaga gĩtũmi nĩwe gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire akũrehe thĩ ĩno. Ona he ibuku rĩho kana hĩndĩ ĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ he handũ aceraga agĩkora mũndũ watũraga handũ na arutwo makĩmũria nĩkĩ ekire aciari ake Jesũ akĩmera mũndũ ũcio aciarirwo ũguo nĩgetha agocithie Ngai aciari ake matirĩ na mahĩtia nake ndarĩ na mahĩtia ũguo Ngai akũmbĩte rĩ ena gĩtũmi gĩake na akũmbĩte nĩgetha ũmũgocithagie na andũ arĩa makoragwo hihi makĩenda kũrehe andũ thĩ kana gũkorwo hihi nĩ arakuona ta rĩu andũ acio arauga maria mĩario ta ĩyo rĩ actually mũthuri ũcio nĩ amera mĩario ya bata mũno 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 tondũ rũciũ ndũĩ Ngai angĩkũhe kĩ ndũĩ you see ndoĩ nĩwona na rĩngĩ we no one no akũmene nĩ ũndũ wa color just color nake akorwo nĩ akorwo rĩngĩ nĩ ũndũ mũritũ nĩ ũndũ mũritũ mũno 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 Na nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ wega nĩ kũ appreciate-aga mũndũ o wothe ũrĩa ahana. Ona ta rĩu mũndũ ta ũcio waigua andũ amwe nao nĩ makoragwo marĩ akĩgu rĩ, ta rĩu manager ta ũcio rĩ, niĩ nyonaga ũcio wĩ wana. Mũndũ ũcio nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo hau, ti atĩ wĩra nĩ wake. Ti wake. Kana nĩ wake? Aca ti wake. Nĩ mwandĩkwo. O ta ũrĩa we wathiĩte kũria wĩra noguo athire kũria. No nĩathire kũria. Ũguo rũciũ no okĩre erwo we ndũrĩ wĩra na agũkore wĩ manager. Na akore ndĩkuo. You see? Tondũ maica rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ Ngai nĩ agarũrania maũndũ. Na no ũhũthie mũndũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa harĩa arĩ, rũciũ mũkore handũ hanene mũno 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 mũno. Na nĩ njũĩ andũ rĩu mena condition. Ũkora ta rĩu he mũthuri njũĩ ndarĩ kũgũrũ, athiaga na mũtĩ. No nĩ mũthuri mũnene mũno harĩa akoragwo arĩ. Ne thirikari-inĩ, nĩ mũnene, ndigũtinda ngĩmũgweta mũno. Nĩ mũthuri mũnene atĩ kũrĩa arĩ ndũngĩingĩra ũtambĩte kũgerera harĩ we. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Mũndũ mũnene mũno. Na agagĩkorwo aikarĩte maica mega nĩ ũndũ wa Ngai gwĩka atĩa? Kũmũrathima, tondũ rĩu Ngai ndaroraga. Akĩra, akĩrathima. Ndaroraga na maũthĩ. Ndaroraga. Rĩu ta njĩra atĩ ko he mũndũ wahũthĩtie mũthuri ũcio ta thukuru kana kũrĩa kũngĩ rĩ, ũmũkore aikarĩire gĩtĩ kĩu rĩ, mũndũ thaa ici atĩ nginya ũhetwo wĩra handũ akandĩkĩrwo ndereba akaheo ngari rĩ, mũndũ ũcio na ithuĩ to ũconoke mũno mũno mũno. No, ũcio nĩ gũconoka. Nĩ gũconoka na njĩra nene mũno mũno. Ũguo nĩ ũru mũno. Nĩ ũru mũno mũno mũno. We ũkĩmenyaga onawe mwĩrĩ ũcio wĩnaguo, mwĩrĩ ũcio ũtakĩrĩ na guarantee yaguo. Onawe. Ndũrĩ naguo. Hauna guarantee. Si ni Mungu amekupea hiyo mwili yako. Magũrũ maya makwa na moko maya makwa na maitho maya makwa nĩ ti Ngai ũhete. Ngai ũkũhete. Kahe mũndũ ũkoragwo atĩ ona ũngĩiga insurance rĩ, insurance ĩyo ĩngĩkũgirĩrĩria na kĩ? Hatirĩ. No ĩgirĩrĩrie atĩ wathiĩ na hau atĩ uge atĩ ndũngiunĩka kũgũrũ. Ona ndĩngĩgirĩrĩria wonje. Ndĩngĩgirĩrĩria wonje. Na rĩu we wakĩona mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, we ũrona tarĩ we, we ũrona tarĩ we atĩ gũtuĩke atĩ rĩu no wambie kũrora mũndũ ũngĩ ũmũthekerere. Rĩthĩ nduona ũcio nĩ ũrimũ mũno. Na nĩ wega rĩngĩ mũndũ agĩciria rĩ, ũgeciragia na level igũrũ mũno, ũkamenyaga atĩ we gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo gĩaku. Indo ciothe iria wĩnacio nĩ Ngai ũkũhete. Na ona Ngai angĩenda gũgwĩtia nginya muoyo, nĩ agũgwĩtia. Akwĩre muoyo ti waku nĩ wakwa. Na tondũ rĩu nĩ ndona nĩ weyambararia rĩ, rĩthĩ hatirĩ gĩtonga kĩerirwo gĩetio muoyo wakĩo nĩ Ngai. Gĩcirĩtie kwaramia makũmbĩ. Ngai agĩkĩra kĩrimũ gĩkĩ, ngoro yaku nĩ ndĩramĩenda ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũguo rĩ, nĩ wega ũmenyage harĩa ũrĩ, position ĩrĩa ũrĩ, ti kuga atĩ ndũngĩ replace nĩ mũndũ. No replace immediately na hoke mũndũ ũngĩ mwega mũno gũgũkĩra. Ũguo ndũkahũthie mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ wa condition yake, nĩ ũndũ wa color yake, nĩ ũndũ wa ũndũ o wothe. Nĩ tondũ wa ũndũ o wothe. Ndũkarĩrĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũru. Actually ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake. Kila mũndũ arĩ na wake. Hakuna mtu hana. Rĩu we mũndũ no akuone atĩ nĩ ũndũ wa kara. Auge hĩ, no onake reke ngwĩre maũndũ marĩa enaguo, menamo. Ona no ũkore nginya mentally ndarĩ sawa. Ndarĩ sawa. Rĩu we nake no mwega. Nĩ sawa, nĩ rũndĩ sawa. Si uko sawa? No ngũthekerere nĩ ũndũ wa kara. Niĩ ũngĩona wathe wakwa uge Ngai ona kaba ũguo ndĩna rangi ũhana ũyũ ta ine Simon ũrĩa akoragwo ahana. No rĩu ndoka haha tondũ mũtirakĩona mũgeciria ndĩ. No rĩu mũndũ ũnjũĩ wega nĩ amenyaga mũndũ ũyũ nĩ arĩ gathĩna gake. Ũguo rĩ, nĩ wega gũconsideraga maũndũ macio mothe. Na andũ arĩa hihi magĩkoragwo mena condition ĩyo yothe rĩ, tugaga disability is not inability. Ndiguo? Tondũ ndakwĩra Ngai ndaroraga maũndũ macio mothe akĩrathima. Na angĩkorwo Ngai nĩwe watũmbire tũrĩ othe rĩ, na agĩtũhe authority tũrĩ othe. Authority ĩrĩa ndĩnayo nĩyo wĩnayo. Ndũkahenio atĩ niĩ nĩ ndagairwo nyingĩ gũgũkĩ. Rĩu bata nĩ ũrĩa we ũkũmĩrutithia kĩ? Wĩra waku. Niĩ ngĩheo hakiri ithano we wĩna ithano. Kana he mũndũ ũhetwo nyinyi. Ũkĩheo magũrũ merĩ niĩ ndĩna merĩ. No onakorwo ndũrĩ na magũrũ rĩ, sense ĩyo ĩho. Ĩho. Nĩma? No harĩa matarĩ ho. No harĩa matarĩ ho. Yes. Onakorwo ndũrĩ na moko, onakorwo ndũrĩ na maitho, hakiri wĩ nacio. Ona nĩwonaga mũndũ ũtarĩ moko, no nĩ araruta wĩra nake na kũgũrũ. Very true. Because sense ĩyo ĩkĩ? Ĩho. Ũguo rĩ, Ngai akũmbire na agĩkũhe ithuothe tũhetwo maũndũ maiganaine. Rĩu we nĩ ũrĩa ũkũmenya atĩrĩrĩ, niĩ tondũ Ngai nĩ anyũmbire hana ũũ rĩ, nĩ atĩa ndĩrabatara gwĩka nĩgetha hote kũrutithia authority ĩrĩa ndĩnayo wĩra. Nĩ atĩa ngwĩka nĩgetha hote kũrutithia kĩrĩa niĩ Ngai anduĩte wĩra. Nĩwona? No rĩu ũngĩkorwo atĩ we nĩ kugaga wũi niĩ nĩ ndombirwo hana ũũ, gũtirĩ hĩndĩ ũkona wĩ wa bata. Gũtirĩ hĩndĩ ũkona atĩ mũhanaine na Saimo. Gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũhanaine na mũndũ ũcio ũngĩ. And let me tell you something. Ĩno no ũkore nĩ weka maũndũ maku na werutanĩria na Ngai agũteithia, ũkore nginya nĩ weka maũndũ na njĩra njagĩrĩru nginya gũkĩra mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ nĩwe mwega mũno. You see? Tondũ ithuothe tũhetwo kĩ maũndũ maiganaine. Ũguo rĩ, tiga kũhũthia mũndũ ũrĩa ũngĩ, no nawe ndũkehũthie na ndũkemene, tondũ Ngai nĩwe wakũmbire. Na ko Ngai ndarĩ na bata. Niĩ njugaga Ngai, nona Ngai angĩrĩkia wĩra waku ũmũthĩ thaa ici rĩu, ona ti ũmũthĩ, thaa ici Ngai angĩrĩkia wĩra waku, tũngĩona wahora nĩ ũguo. Ũguo tuone ĩ ũcio nĩ arathire, no tondũ Ngai ndarĩkĩtie rĩ, na hena kĩndũ agwĩkĩrĩte thĩinĩ waku na nĩ arenda kĩndũ kĩu ũkĩrutithie wĩra. Rĩu ona mahĩtia nĩ maku ũngĩaga gũkĩruti, ũngĩte nĩ gũkĩrutithia, ũkoria ũkĩũria. Nona ũguo rĩ, andũ matige kwĩmena. Ũkamenyaga atĩ gũtirĩ mũndũ atĩ ũmbĩtwo e mũnene kana na ena maũndũ manene gũgũkĩra. We are all the same and equal before the eyes of the Lord. Pole sana nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũkĩgereire ma hihi gũkorwo ũkĩona ta andũ marakwĩ discriminate ũguo. No rĩu no njũrie mũndũ ũngĩkorwo hihi wĩna wĩra haha, ũkorwo wĩna wĩra ũngĩ connect mũtumia ũyũ naguo nĩgetha akĩhote kũrera twana tũu twake naguo, nĩ ngwenda heane namba yake ya thimũ, no ũmũhũrĩre na mwaranĩrie nake. So heana namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ angĩkorwo ena ka opportunity ta kau no agwĩte. Namba yakwa nĩ 0796 47 87 71. Cokera. Njokere rĩngĩ? 0796 47 87 71. Marĩtwa ũngire wĩtagwo atĩa? Naitwa nĩ Rachel Wangari. Rachel Wangari. Ĩĩ. Thank you so much, Rachel. Ĩĩ. Na Ngai akuonekanĩre Ĩĩ, na amen. agwĩke maũndũ mega, itiguo? Amen. Asante sana. Simon, ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. Na ndauga reke Ngai atũre akũrathimĩte, Simon, Amen. tondũ nĩ twanona andũ aingĩ mokĩte moko-inĩ maku na magatuĩka marĩ a gũteithĩkĩra haha, Simon. Nĩguo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩkwĩra, Simon, Ngai atũre akũrathimĩte, Amen. tondũ nona njũkire gũkũ ona no ngũgũkaga naguo ngakiuga hiyo na Simon nake ahota gũthiĩ akethe kĩũria akĩingĩra. No ndoka nĩ ndagĩkena, Simon, ndacokia ngatho. Ndauga Ngai akũrathime mũno. Asante sana. Ĩĩ. Thank you mũno. No nawe Ngai akũrathime na akuonekanĩre na gwĩke maũndũ manene. Amen. Arata aitũ, Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũgĩthiĩ na mbere kwĩrora na gũsubscribe. Na ũngĩkerorera rũgano gũkũ kana wĩrorere mũndũ gũkũ ũigue nĩ akũhutia, ũkorwo wĩna ũhoti, menya atĩ Ngai akũigĩrĩra mũrigo ũcio rĩ, ndũkende kwĩyaũra mũrigo ũcio ũtambĩte gwĩka ũguo. Waigua angĩkorwo Ngai nĩ akũhutia kana nĩ akwarire kana ũigue rũgano nĩ rwakũhutia rĩ, wĩna ũteithio rĩ, teithia. May God bless you so much na mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩ ndĩmwendete mũno, asanteni sana. Yes, mũrĩega eroreri aitũ kana arata aitũ kana customers aitũ, ithuĩ tũrĩega mũno mũno mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka haha twĩna director na Mr. Kamori, na wagĩtuona haha ũkamenya twĩna kambuni ĩno itũ. Rĩu niĩ nĩ ndatuĩkire ũmwe wa kambuni ĩno. By the way, rĩu ona niĩ ngũrũgama ha director mĩaka ĩyo yothe, rĩu no njuge atĩ ndĩrĩ o wakĩrĩ atĩ no ndĩrĩ o content Wĩ creator. Shareholder. Ĩ shareholder rĩu kambuni ĩno ya Tayari Land and Housing. Na nĩ ngĩendaga kuga mĩaka ĩrĩa yothe tũrutĩte na inyuĩ, it is around 4 years now, ĩtiguo? Yes. Itarĩ ndaigua atĩ mũndũ akiuga anga ndagũrire mũgũnda gwa Tayari anga gũgĩthiĩ atĩ angĩaga taitũ mũgũnda ũkĩaga. Ndirĩ ndaigua maũndũ ta macio. Na twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũkenda twambe tũgeithio nĩ Kamori, tũcoke tũgeithio nĩ director. Kwa karibu sana. Mwĩroreri wa Saimo KTV, ngũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na ndĩmere maigue me karibu mũno. Mũgũnda ũyũ, Simon, wakĩona ũrĩa ũhana. Na nyambe njuge na gũkena kũnene mũno atĩ project iria ciothe tũhũrĩte hau thutha, o ũrĩa twamerĩire, wagũra gwitũ, mĩeri 2 yathira, taitũ tũgakũhe. Koguo icio ciothe tũrendetie Dithemba, mweri wa 11, ciothe taitũ nĩ tũmahete. Na no njuge ũrĩa wĩna gathirĩ nake athiĩ na mbere na kũrĩha nĩguo nake arĩkia agarũrĩrwo taitũ. Ndĩkĩmere me karibu sana gũkũ. Ĩno project, Saimo, tũramĩta Kithioko kwa Mũthũci phase 1. Kithioko kwa Mũthũci phase 1. Na kuga phase 1 nĩ kuga nĩ tũgũthiĩ na mbere. Koguo mũndũ erorera video ĩno, o ũrĩa twĩkaga, makĩaranĩrie na ithuĩ. Director nĩ ekorwo agĩtũtarĩria gũkũ nĩkũ, nĩ wakĩona nĩ mũgũnda mwega, kwĩna neighbors, kwĩna center ĩrĩ o haha, kwĩna thukuru ũrĩ o hau, koguo ndĩmere maigue me karibu mũno. Asante sana. Yes, yes. Thank you muno Kamori, na ndariganirwo kwira andu aya ati mugunda uyu hari uri ni handu hega muno muno. Yes. Tondu ino ni bara ĩ haha, ona nĩ harĩa tuona tũtikũrũgama harĩa tũtigagĩkorwo hena inegene mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahĩtũka. Icio nacio nĩ thitima cirĩ o haha, ũguo haha no kũgucia, na haha hena taũni. Wanjĩra mũgũnda ũyũ ũnyitanĩte na taũni director, nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Na reke director atũgeithie, acoke rĩu atũtarĩrie maingĩ megiĩ mũgũnda ũyũ. Yes. Karibu sana director. Asanti sana Saimo. Nĩguo. No kũgeithia andũ aya aitũ. Ĩĩ nĩguo. Na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tũkaiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkenetio nĩ Ngai Nĩguo. gũtũkinyanĩria hĩndĩ ĩno. Ĩĩ nĩguo. Na o ta ũrĩa tũraiga nĩ atĩ Ngai atũkinyanĩirie mwaka mwerũ tũkawona, nĩ ũndũ tũkũrahĩra Ngai mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Rĩu Saimo nĩ tũkĩte kũndũ gũkũ. Ĩĩ. Na kũndũ gũkũ rĩ, o toguo Kamori aiga, Nĩguo. retwo Kĩthioko kwa Mũthũci phase 1. Nĩguo nĩguo. Na kũndũ gũkũ Saimo, Ĩĩ. ithuĩ tũtũire kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Tondũ twĩna mũciĩ. Ĩĩ nĩguo. Gũkũ. Haha. Ĩĩ. Kũnyua karia. Ĩĩ. Ĩĩ. No ithuĩ tũtirĩ twakorwo na rĩciria atĩ andũ no makorwo makĩenda kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. No hĩndĩ Kamori arokire ararehe andũ rĩ, arameceria kũu gwitũ. Ĩĩ nĩguo. Na maramũria Kamori, ko tangĩtũtinĩria haha? Ĩĩ nĩguo. Na Kamori araiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũguo mwaiga, Ĩĩ. thiĩi mwĩharĩrie, Nĩguo. tondũ wiki ĩno ĩngĩ ĩgĩkinya, Ĩĩ nĩguo. nĩ mũgũkorwo twĩ na ũndũ. Ĩĩ. Na rĩu acio othe maroragia, Ĩĩ. na arĩa angĩ, Ĩĩ nĩguo. rĩu meke atĩa? Maigithie Meharĩrie. kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. Nĩguo. Kũndũ gũkũ Saimo rĩ, Mm. nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ mũno Ĩĩ nĩguo. atĩ ĩno nĩyo Kanani, Ĩĩ nĩguo. kũrĩa kwa iria na ũkĩ. Bũrũri wa iria na ũkĩ. Ĩĩ. Nĩguo Kamori no igua. Ĩĩ. Nĩ ngwĩraga Na andũ menda iria no na haha. Ĩĩ, ĩĩ rĩ na haha rũgongo. Nĩguo. Ĩĩ, ũkĩ tiguo rĩ. Ĩĩ nĩguo ĩĩ. Ĩĩ nĩguo. Rĩ, Ĩĩ. koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ nĩguo. kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno mũno Saimo. Na nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ Ĩĩ nĩguo. atĩ kwĩ kũndũ kũmwe andũ mathiaga kũgũra mũgũnda, no ti gũgĩcambia ndĩragĩcambia tondũ o mũndũ akĩgũraga kũringana na bata wake. Ĩĩ nĩguo. Makaima gũkũ magathiĩ o Nyahururu, magathiĩ o Malindi, magathiĩ kũ, Thabarĩ ya atĩ thikũ igĩrĩ. thabarĩ nĩ ũngĩgakinya mũgũnda. Nĩguo. Kũndũ gũkũ Saimo, Nĩguo. ũngĩhaimbĩra matatũ harĩa Nairobi Nĩguo. thĩinĩ wa ithaa rĩmwe, matatũ ĩngĩkorwo nĩ ya direct, Nĩguo. ũgũkorwo mũgũnda-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ũgũka ũkinye handũ hetagwo Gĩthioko. Ĩĩ. Wakinya Gĩthioko rĩ, wĩre rĩu ndereba a slow down. Nĩguo. Ũkuoga ũko mbere Hanini. hanini. Nĩguo. Ukinye gacenta getagwo kwa Mũthũci. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Umĩre hau. Wĩ hau Saimo, Ĩĩ nĩguo. no ndagĩka ici Ithano. gũkinya kĩ? Haha mũgũnda-inĩ. Mũgũnda-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Mũgũnda ũyũ Saimo rĩ, ndũgũcoka atĩ ũke ũigwo nĩ ngari atĩ ũringĩrĩre na kũringĩrĩra. Aca. Aca. Ĩĩ. Ona nĩ ũrona ĩyo rĩu nĩyo ngari, nĩcio icio Ĩyo, ĩyo. ciumĩte. Ĩĩ Na nĩ- bara ĩno Saimo ngwĩre, nĩ bara nene mũno mũno mũno. Okay. Actually bara ĩno ona nĩ yahetwo budget. Okay. No kũrĩa namo maũndũ ma thirikari nĩ ũgĩthiaga rĩmwe ũgagĩkora nĩ gũkĩrĩ o tũũndũ tũracenjacenjia. Okay. No ĩno Saimo nĩ bara nene mũno mũno mũno. Yagĩrĩirwo mũno, gũkorwo ĩ rami. Ĩĩ rami ndagĩka ĩno. Ĩĩ. No no ngĩrora ĩna post ta iria cia Keniha. Oh, Ona ĩĩ, kĩmwe nĩndona. kĩ haha. Nĩndona nĩndona. Ĩĩ. Ĩthiĩte kũ ũguo? Ĩĩ, barabara ĩno ĩthiĩte nginya rũĩ, Okay. rũĩ rwa Tana River. Tana River. Tana River. No nĩ ĩcokaga nĩ yahũkĩte, ĩgathiĩ ũguo ĩgacoka ũkaringĩrĩra ũkaimĩra na mbere, Okay. kana ũgathiĩ na mbere ũkaimĩra na mwena wa Embu. Okay. Koguo O nĩ bara ĩkanyitana na nene. ĩrĩa ĩngĩ ya Ĩĩ, Kanyonyo. na ĩrĩa ĩngĩ ya gũthiĩ na Kanyonyo. Okay. Koguo ona ĩno no part ya ĩrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩ the Greater Northern Corridor. Oh. Tondũ rĩu ĩno nĩ ĩmwe, ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa ngwĩraga ĩ Mwingi taũni. Okay, Ĩrĩa okay. ũingĩraga nayo ũgathiĩ rĩu nginya na kũrĩa ũiguaga gwa Saikuru. Na nĩyo ĩcokete ĩgathiĩ ĩkaimĩra Kabati. Okay. As a matter of fact, bara ĩno wathiĩ nayo ningĩ, Waimĩra harĩa hau barabara ya Garissa Road hetagwo Njia Panda. Okay. Woya ningĩ barabara ĩyo ũgũthiĩ nayo nginya Kabati, bara ĩrĩa wonaga Kabati, ĩĩ, rĩu ũgũthiĩ ũcemanie nayo handũ hetagwo Turia. Okay. Ĩĩ, Okay, ũthiĩ okay. umĩrĩte Kabati. Koguo kũndũ gũkũ Simon ngakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. connectivity nĩ njega Mũno. na ũngĩigua mabarabara mau ũguo noguo Nairobi yarĩ a 1970 ona tiga 70s, as late as 90s, andũ marĩ arĩa marĩ bypass meragwo nĩ wona bara ĩno ĩthiaga ĩkanyitithania Thika Road, ĩgathiĩ ũguo ĩkathiĩ Utawara, na kũu gwĩtagwo Utawara hĩndĩ ĩyo ndũĩ gũtia kĩũĩkaine ona nĩkĩ. Koguo Simon ngakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. gũkũ nĩ kũndũ kwĩna potential nene mũno. Ĩĩ, No nĩguo. ta ũrĩa ngwĩraga maita maingĩ atĩ kũndũ gũkũ gwĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga the Greater Northern Corridor. Ĩĩ, nĩguo. Not the Greater Northern Corridor, Vision but the itu. Nairobi Oh. Metropolitan Region. Okay. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe kũroka mbeca cia ũkũria wa the Nairobi Metropolitan Region, area ĩno Nĩguo. nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩamũkagĩra Oh. gũkũria ũhoro wa maĩ, ũhoro wa street lights, Nĩguo. ũhoro wa kĩrĩa wa taũni, gũthondeka tũtaũni tũrĩa twĩkuo. Nĩguo. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũra invest gũkũ rĩ, Ĩĩ, you are nĩguo. making the right investment. Nĩguo nĩguo. Ũranyita Simon? Rĩu kũndũ gũkũ Simon rĩ, Ĩĩ, nĩguo. nĩ ndakwĩra atĩ umĩte harĩa Garissa Road Nĩguo. gũkinya haha nĩ ndagĩka cigana? 5. Barabara nĩ wona nĩ nene ona Biũ. nĩ kũrĩ Barabara ĩtatamakĩtwo. njega biũ. Barabara ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ tarmacked. Ĩĩ, nĩguo. Ndakwĩra maĩ nĩ me gũkũ, thitima nĩ cio ici Simon. Taũni haha wathira Taũni nĩ weno Ĩno actually ĩnyitanĩte na mũgũnda. ĩ mũgũnda ũyũ rĩ, onaguo warĩ part ya taũni ĩrĩkũ? Ĩno. Ona kwĩ ũmwe part ĩrĩa ĩrutĩtwo broti cia taũni. Oh. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ kũ extend taũni nako Okay. na gũkũ. Nĩ ũrona mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo gũkũ Simon. Ĩĩ, nĩma nĩma. Na nĩ ngwĩraga Simon, nĩ ndakwĩraga kũrĩa rĩu kũgethagwo a meroni na nyanya nyingĩ mũno kũrĩmagwo nĩ na gũkũ gwĩtagwo Thana Nzau. Okay. Thana Nzau kũu kũrĩmagwo irio nyingĩ mũno, Ĩĩ, nĩguo. indo nyingĩ mũno, na igeraga ha O igeraga haha, iria ingĩ O ikagera bara ha ĩĩ Ĩĩ. ĩno, Okay. iria ingĩ ikagera ũguo igathiĩ na Embu, Okay. iria ingĩ ikagera ũguo igathiĩ na Mwingi. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Simon, Ĩĩ, nĩguo. kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ kwega na Nĩguo. nĩ kũndũ worth of your investment. Ĩĩ, Ta rĩu nĩguo. Simon no ũngĩrora ona ũthaka wa kũndũ Kũndũ gũkũ gũkũ, ndakĩona nĩ kwega Ĩĩ, na nginya ĩĩ, gũkĩra na kũrĩa kũngĩ ĩĩ, twendagia. ĩĩ. Gũkũ nĩ Ũthaka wa kwega kũndũ mũno, ĩĩ. gũkũ Ai. twacera nawe Ĩĩ. nĩwona thara wĩna haha mũndũ marĩmĩte na gũkũ na Nginya mbembe. mbembe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda gũka gũcetũ, Nĩguo. tũtirakwĩra atĩ ũhoro wa gũgacetũ 10 years, Gũcetwo thaa ũke ici wake mũcito ũrĩkũ Ta ũrĩa. ta ũrĩa kana ta ĩrĩa ũrona kũrĩa, nona Ĩĩ. tũmĩtĩ tũthaka, rĩera ithaka ihoreru. Nĩguo. Ona ĩ Januari, na nĩ Januari ũrĩa ĩkoragwo ĩhiũhĩte, ndũraigua ti kũhiũ. Nĩ kwega. Ta rĩu No ndagĩka ĩno wona gaka. ĩ kũndũ kũmwe nyonaga ũgĩtinda ũũ tũngĩkarĩkia Hĩte magũrũ ta. Nĩwaigua ũrĩa ũhorerete na wĩrio-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo tũkaiga atĩrĩrĩ, tũrara andũ aya aitũ Nĩguo. na tũkamathaitha atĩ mũndũ nĩ aigithie, na nĩ tamu iria Kamoria kũheaga, Nĩguo. terms njega, tũkahota kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhota gũka woe ĩka sawa sawa, woe nuthu sawa sawa, woe kĩa, tũrorete mũndũ wo Wothe. mũndũ wothe. Nĩguo. Tũkamera me karibu mũno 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 mũno, Ĩĩ, nĩguo. nĩgetha tũigithie tũrĩ hamwe, no to ta ũrĩa twaigire Simon, ũnjĩraga haha wĩna andũ makĩria rĩu ũrorete 200,000 Ĩĩ, nĩguo. subscribers. Ĩĩ, nĩguo. Ĩ tiguo? Andũ acio 200,000 rĩ, ngona wĩra ũrĩa tũtigĩtie nĩ mũingĩ mũno Wa kũmasetũ. wa kũmasetũ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo tũgũthiĩ tũkĩng'ang'anaga, tũkĩmethagĩra product njega. Nĩguo. Na Simon gũkũ ndĩna ũma, Ĩĩ, nĩguo. andũ arĩa mekũrehwo kũndũ gũkũ nĩ Kamori, gĩkeno kĩrĩa rĩu makoragwo nakĩo ndiũĩ magagĩkorwo rĩu mahana Rĩu atĩa. haha reke ngwĩre. Ĩĩ. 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 Haha nĩ mũgũnda ũkuongerera. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu tũgakĩmera nĩ wega mũno Nĩguo. na moke maigithie na ihenya, tondũ kĩndũ kĩngĩ ndĩna ũma Simon, Nĩguo. ũyũ wa ũigĩrĩra thikũ ici ndigwĩciria Ithatũ nĩ tũ Haha nĩ harĩa mũtangathaga rũciũ ũgokĩra ũkaigua atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩ kamapu ndĩrona tarĩ mburoti ĩmwe ĩtigarĩte. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩni rĩu Yes, yes. tũgakenera Ngai, tũgakĩmera me karibu mũno, Ĩĩ, nĩguo. makĩigithia na hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũrĩgeragia twakwĩrire for us Ĩĩ. service first. Ĩĩ, nĩguo. Nokorwo ndakwĩrire nĩ tuonaga kĩndũ tũtingĩrũgama haha ngwĩre atĩ hatirĩ kĩndũ tuonaga. No ithuĩ mbere gũtirĩ kĩndũ gĩtũkenagia. Ta rĩu tũrarĩ na hau Katutu tũgakora andũ makĩte, kũndũ kũngĩ andũ makĩte, we he handũ njũĩ wakĩte, na no ithuĩ twĩkĩte atĩa? Rĩu twaigua gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩtũkenagia mũno, na tũkamenya ona ithuĩ tuonaga ũboco witũ ha. Koguo tũgakenera Ngai na tũkakenera andũ aya, tũkamera me karibu sana mũno Simon. Nĩguo director. Thank you mũno na nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ aya meciria mega. Mwaka ũyũ nĩ ndona pace ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩ, haha rĩ Kamori rĩ, haha tũtirate ona hanini, na haha nĩ handũ hega mũno mũno, na ta ũrĩa niĩ njuga haha anga nĩ nguga nĩ nguoya ka harĩa mbere. Jose, ũrĩ mwaka wa kaigana? Nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa, na nĩ wakĩigua rĩu no ta gũtinda ũkĩrora maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩrwo rĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩcambagĩrĩria rĩ, ũyũ nĩ neighbor wĩ haha nĩma, ĩno nĩ barabara ĩ haha, ĩno nĩ thitima, ĩno nĩ taũni ĩ haha center, na thukuru nĩ thĩ na ngari cia thukuru gũkũ ciana cikuagwo nginya na mbathi. Nĩ kũndũ kwega mũno, ndũngĩũka atĩ ũthĩnĩke nĩ thukuru, ũthĩnĩke nĩ center nĩ haha, na nginya hau tũrerwo kwa Mũthũci nĩ handũ ũgũthiĩ magũrũ, ti atĩ nĩ handũ hanene. Rĩu rĩ Kamori, bei nayo rĩu twĩre ũhoro wa bei, tũmenye kana nĩ tũkũra. Na nĩ sawa sawa Simon K. Nĩguo bei kũringana na ũguo ũraigua director akiuga nĩma, tondũ ona andũ aya twendagĩria nĩ moĩ ũrĩa andũ mendagia mĩgũnda, no ithuĩ nĩ service mbere, na Ngai no ateithagia tũkona baida, na ithuĩ tũkona na volume mũno, ti margin ta wĩingĩ wa indo iria tũrendia. Gũkũ tũragĩgwĩta Kithioko kwa Mũthũci phase 1, kama kawaida tũgatinia buroti cia 50 by 100, na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa complain kĩa gitũ, nĩ either gĩkorwo gĩka kana kĩnenehanenehe kidogo. Rĩu thogora ũrĩa tũrendia naguo Saimo, na nĩ hamwe na title deed, ithuĩ thogora ũrĩa tũkũheaga tũkoragwo tũbactĩte maũndũ mothe. Mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash, arĩa twĩtaga cash buyers, tũramenderia 130,000 mũgũnda na title. Hau tũhũre karũhĩ. Mũgũnda ũhutĩtie bara. Mũgũnda ũkomeire bara. Ciringi 130,000. Nĩguo mũgũnda hamwe na title. Very true. Nake mũndũ wa installment, arĩa tugaga mũndũ abuku na kuma 50,000, nĩguo arĩkie na mĩeri 6, na kinya mũndũ arĩkia na mĩeri 3 no twaragia kaũndũ Saimo. Nĩguo mũndũ wa installment buyer nĩ 150,000. Igua tĩri, mũgũnda na title. Na title. O ciringi 20,000 no cio wongererwo. Hau nĩ hega mũno Kamori. Koguo ndĩkĩmere namba itũ no ĩrĩa hũthũ 0715 999909. Mũndũ ona video ĩno hũra thimũ ĩyo yakwa kana ũhũrĩre Saimo K, tũkũhe mabu ũthure, na ithuĩ wega witũ nĩ twahũthirie mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda gwitũ. O kũrĩa guothe mũndũ arĩ thĩ ĩno ya mwathani, twaranĩria nake nĩ ekwĩgĩra kĩa gĩake na atũhe document ciake, tũmũ-processre title after mĩeri 2, nĩguo nake oke ake immediately. Mũndũ wĩ around ũngĩenda gũcera obici, na nĩ twendete andũ magacera, ona ũtarĩ na mbia ũkĩhĩtũka Thĩka ingĩra, ona andũ nĩ mokaga na magacemania na arata, nĩ ũgũka ũcemanie na mũrata waku we nĩoĩ nĩ harĩa atakwĩrĩire. Koguo ndĩmere twĩ harĩa Thĩka, hau he area ĩyo yũĩkaine Gatitũ, no he stage ĩtagwo Cravers Inn stage. Mũndũ okĩte na matatũ igaga igũrũ stage ya Cravers, tũriganĩtie na Shell petrol station, building nene ĩtagwo Mco Plaza, tũrĩ o kũu third floor room 302. Koguo ndĩmere ndũgetĩkĩre mũgũnda ũyũ ũkũhĩtũke. Nĩguo. Yes. Asanteni sana na mwĩ karibu mũno eroreri aitũ, na director ti itherũ nĩ mwĩciragia andũ aya na njĩra nene mũno, tondũ ona korwo no kwendia rĩ, ta rĩu ti kũndũ kũmwe ona kana kũndũ kwĩrĩ, rĩngĩ director anetĩrwo mũgũnda kana ena mũgũnda wake, tũkamwĩra twendie ũcio, aca ndingĩenderia andũ mũgũnda ũcio. Ũguo na nĩ he ũndũ ũmwe ũmeraga atĩ handũ harĩa ũramenderia, ta rĩu gũkũ kwaria manũ, he mũndũ ũgoka atĩ egwatie anga kĩ gũkũ. Ona korwo niĩ ngũkaga site mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ingĩakĩigĩrĩra. Ona tiga rĩu nĩ harĩa Jose nĩ Gen Z rĩ, rĩu matirĩ bata wa mĩgũnda rĩ. Na no ũrona no arauga nĩwona nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa, na ngwĩraga niĩ nĩ niĩ maitho maku. Ũngĩgoka gũkũ ũkore maũndũ marĩa ndakwĩra timo, ũkahũrĩra thimũ na ũnjĩre we Saimo rĩu we wĩ mũndũ wa maheni. Tũtwĩraga ũrĩa kũhana. Ndingĩtĩkĩra gũkũhenia ndĩ haha nĩ ũndũ waku. So mko karibu sana sana. Director, nĩ ngwenda rĩu ũgĩtuĩre ciugo cia mũico nĩgetha tũcoke rĩu tũrĩkĩrie. Very good. Rĩu Saimo rĩ, nĩguo no kwĩra andũ aya aitũ, kwĩraga njugaga tu marathimwo, nĩguo, na gũtirĩ hĩndĩ tũtamahoyagĩra, nĩguo, nĩgetha maũndũ mao magĩre, mĩhaka yao yararame, amen, nĩgetha mahote kũigithia hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Na ngwĩraga andũ aya aitũ marathimwo nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Very true. Koguo nĩ tũmahoyagĩra mũno na tũkera Ngai amagitĩre nĩguo kuma kwĩ mĩtino yothe, mĩrimũ, maũndũ marĩa mothe Caitani arehaga. Nĩguo. Koguo tũkamera mathiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai na maigithie hamwe na tayari nĩguo na Saimo mwaka ũyũ, mwaka ũyũ tũkũmarehera maũndũ maũndũ manene mũno. Wow. Thank you mũno director. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũtongoria. Nĩguo. Na nĩ tũkũmarehera nake Ngai amahe mbeca. Nĩguo twamarehera kĩndũ rĩ, mũndũ akona ka opportunity kĩu akahota kuoya kĩa. Nĩguo. Nĩguo. So God bless you so much na nĩ tũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni.